Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Karagu Mũraya nĩ acokeirie Muthee Kiengei wa Watoria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra mwako wa nyũmba ya Muthungu ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Muthee Kiengei wa Watoria mwena-inĩ wake arauga kana nĩ ekĩrĩte hashtag ya Reverend Muthungu must be smiling, na gĩtũmi kĩa Muthee Kiengei wa Watoria gwĩkĩra hashtag ĩyo nĩ ũndũ wa marĩa marahanĩka mũciĩ gwake thutha wa gũkwa kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara. Kenya na ashirika kanitha wa AIPCA nĩ manyitanĩrĩte na kũhothanĩra mbeca nĩguo gũtigĩrĩra mwako wa mũciĩ wa mũtumia wa Muthungu Miriam wa Muthungu na ciana ciao nĩ ũrarĩka. Muthee Kiengei na Karagu Mũraya makoretwo gĩtĩ kĩa mbere gũtigĩrĩra atĩ nyũmba ĩyo nĩ yarĩka nginyagia mũthia. Rĩu Muthee Kiengei wa Watoria na Karagu Mũraya marauga nĩ ceiling ya nyũmba ĩyo marekĩra. Through a post, Muthee Kiengei andĩkĩte, love and humility is the official language of God. It's my language too. It's my race and my tribe. Ati wendo na kwĩnyihia nĩ rũthiomi rwa mbere kũrĩ Ngai, akauga nĩ rũthiomi rwa mbere kũrĩ we. Fancy nimeyumĩrĩtie gũcokeria ngatho Muthee Kiengei na Karagu Mũraya nĩ gũtigĩrĩra mũciĩ wa Miriam wa Muthungu nĩ warĩka. Nginyagia ihinda rĩrĩ nĩ mekĩrĩte mabati, nĩ tũrona mĩrango, matirisha, ona nginyagia plaster mwena wa thĩinĩ na nginya nja wa nyũmba ĩyo nĩ hũre. Kiengei akiuga rĩu merekeire gwĩkĩra ceiling, kana at this point nĩ ceiling ya nyũmba ĩyo marekĩra. Definitely tũrathiĩ na mbere na kũmahũrĩra karũhi nĩ ũndũ wa wĩra mwega mararuta, na fans nĩ manyitanĩrĩte comment section hĩndĩ ciothe Muthee Kĩhenjo kana Karagu Mũraya mekĩra mbica cia ũrĩa mũjengo ũyũ ũrathiĩ na mbere wa kũma-congratulate. Gũthoma comment ciganona ta Wanja Mwaũra akiuga, the kind of friends I want to have, thank you for taking care of this widow. This is the greatest commission according to the word of God. Wanjiru Chege arauga, this is a good indication of being a good and honest friend. Pastor Ben akamutagi Muthee Kiengei wa Watoria, you are a good friend to Pastor Muthungu's family. May God grant you many more years to continue blessing many lives with your encouragement and support. Service to humanity is service to God. Karagu Mũraya mwena-inĩ wake nĩ athiĩte na mbere kũhe followers updates cia ũrĩa mwako wa nyũmba ĩyo ũrathiĩ na mbere, na andĩkĩte akauga, Pastor Ben akamutagi Muthee Kiengei wa Watoria, God bless you much. We promised to settle our late friend Pastor Muthungu's family as soon as we can, and you have worked on it diligently. We are almost there. To all who supported Miriam and kids, may you never lack. Going by statement ya Karagu Mũraya, Muthee Kiengei nĩ aronekana nĩwe ũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ wa mwako mũno, na ngũririkania atĩ mwena-inĩ wake Muthee Kiengei no araka nyũmba yake kũrĩa gĩcagi kwao, koguo kuoya wĩra ũyũ wa gwaka nyũmba ya Miriam wa Muthungu na ciana ciake mwako wake kũrĩa gĩcagi ũgĩthiaga na mbere nĩ ũndũ wa bata mũno Muthee Kiengei ekĩte. On the other end, mũtumia wa mũtigaire Reverend Muthungu nĩwe Miriam wa Muthungu has maintained a low profile kumagia hĩndĩ ya mathiko ma mũthuri wake, na ndakoretwo akĩonekana mũingĩ-inĩ mũno. Akenya nĩ marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia kũmũmĩrĩria gũtũmĩra social media, na nginya ũngĩingĩra page-inĩ ya mũini Miriam wa Muthungu nĩ ũkuona Akenya ta Shishi wa Mso akĩmwĩra hugs mom, it's well. Tukona Rose Githuku akiuga Ngai atihagia na akahonia no arĩ kũhonia. Nyarari ya Mwaũra ĩrauga all is well. Koguo Akenya magĩtũmĩra social media nĩ maroya kanya kau gũkorwo makĩmũmĩrĩria mũno Miriam wa Muthungu ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ arahĩtũkĩra. Icio nĩcio ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere gũsubscribe, na if it's your first time kuona channel ĩno tũkũnengagĩrĩria updates na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na ũngĩkorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa macokaga kũrora video citũ, ikara gũkũ nĩguo teithĩrĩrie channel ĩno ya Gikuyu Community News gũkũra, na ndũkaume hau. Tuonane in our next video.
Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.